Hallelujah. Amen. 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 Ukiri mwega hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayu wa Ngai na gikeno kia Ngai witu. Ni njui ni watinda na thayu na ni watinda na gikeno kia Ngai na ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Thayu wa Ngai uria utamenyekaga uria utari urogia iguru riaku, na hinya wa Ngai witu uria utamenyekaga uria utari urogia iguru riaku. Wihokeku na gutura ni kwa Ngai, naguo wihokeku uria utamenyekaga muigana waguo urogia iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Thayu ni utwaranaga na andu aria mendete Ngai. Hinya wa kuongererwo ni Roho Mutheru utwaranaga na aria mehokete Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Uguo Ngai witu arokumenyerera na gwike wega. Ni utorania munene na ni hinya munene na wihokeku munene wa kwihoka Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai witu amurathime muno muno na Ngai witu amwike maundu mega, na Ngai witu amutongorie maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaria kirathimo iguru ria uturo wanyu, ndaria kirathimo iguru ria muikarire wanyu na iguru ria murutire wanyu wa wira, iguru ria family cianyu. Mugie na thayu na gikeno kia Ngai, gikeno kiria gitamenyekaga uria gitari na uria kihana thiini wa ritwa ria Jesu. Tutanamba gwika undu na uriku, rekei tuhoe ni tondu umuthi ni muthenya wa Jumatatu, nigetha turie Ngai atuhitikirie gukorwo ari hamwe na ithui utungata-ini uyu wa Mahoya Ma Hwa-ini, na nigetha Ngai uyu atuonekanire na tuthikiririe, na Ngai uyu eke maundu manene iguru ria muturire witu. Mwathani arogocwo muno. Rekei tuhoe. Hinya wa gutorania umaga kuri we Ngai. Ngoro citu ringi ni ciagaga thayu na ikaga gikeno, ona ni cinamaga ni maundu maria turona na maria turaigua. No we wi Ngai. Kuri mbura, kuri riua, kuri heho, kuri uria gutarie wi Ngai. Kuri ruo, kuri gikeno, kuri thina wi Ngai. Nducenjagia na ndugarurukaga na ndukagiriria giti giaku gia gukorwo wi muthamaki wa thamaki. Ndukagiriria giti giaku gia gukorwo wi ithe wa uthingu. Uturaga wi muthingu, no gutura wi muthingu. Uturaga wi mwihokeku, no gutura wi mwihokeku. Uguo wi Ngai. Ni thengio Ngai wa iguru ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini ino na ithaa riri, gukorwo twi njira-ini ciaku na twi kiugo-ini giaku. Ni utwendete Mwathani, nikio watuhe mihũmũ ĩno. Giria ngoro citu maithori Jehova, ona mirigo ĩrĩa tukuĩte twaure, ni tondu thĩno gũtirĩ ũndũ Ngai kĩgongona kĩa ma mwagĩrĩru ta gũkũgoca na gũkwambararia. Thĩno maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ maitho nĩ mathiraga, no kiugo gĩaku gĩtithiraga kana gĩgacenjia. Ũguo tũrerirĩria gũikara kiugo-inĩ gĩaku na gũgĩtaũkwo mũno na gũkĩmenya mũno, nĩ tondũ kĩo gũtirĩ hĩndĩ gĩthiraga kana gĩgathenga, ona gũtirĩ hĩndĩ gĩgathengwo na twakinya kũu gwaku matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maruo-inĩ maitũ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ mathĩna-inĩ maitũ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ mĩrigo-inĩ ĩrĩa yothe tũkuaga na tũtitikĩte. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, Jumatatu ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũrenda kwĩrirĩria ũtwarane hamwe na ithuĩ. Tũrakwĩra wĩtĩkĩre ũtwarane hamwe na ithuĩ na wĩke maũndũ manene ma kũgegania. Na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwĩhokera kiumia gĩkĩ. Watwĩhokera mũthenya ũyũ wa Jumatatu, ona mũthenya wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana na wa gatano twawĩiga moko-inĩ maku. Thikũ ici ciothe twaciga moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ.
itikira guturuta, itikira gututhikiriria tugikuhoya na tugiguthaitha. Theria ngoro ino yakwa na meciria makwa Ngai. Eheria roho wa hinga thiini wakwa, eheria roho wa kinyararo thiini wakwa, eheria roho wa rumena thiini wakwa, wikire roho waku mutheru nigetha hote gutungata ndungata ici cia athuri na atumia na anake na iritu. Ikira wendo munene na muingi thiini wakwa nigetha wendo uyu tugayane na ndungata na ngombo cia wira waku. Aya athuri na atumia na anake na iritu aria tugomanite hwa-ini wa muthenya wa umuthi, mari mabũrũri-inĩ ma nanja na mari bũrũri-inĩ witu wa Kenya, aria mari kuraihu na aria mari gukuhi, twi moko-ini maku ni tondu we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu. Leke wendo Ngai kigongona kia mawonekane thiini witu. Leke roho waku mutheru wonekane thiini witu. Ritwa riaku rirotugira. We Ngai hamwe na ithuĩ na niwe Ngai gikeno gitu. Twi moko-ini maku. Tukiambĩrĩria kiumia gĩkĩ ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, no twarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩhokeku waku wonekane maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova Ngai twehitha guoko-inĩ gwaku handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Kũrĩa gũtarĩ thayũ handa thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno handa gĩkeno, kũrĩa gũtarĩ ũiguano handa ũiguano. Ngai kũrĩa kwĩna kĩeha na kũrĩa kũranyamarĩkwo nyamarũra andũ aku, na kũrĩa gũtarĩ hinya ĩkĩra na hinya nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai
magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwaki ayore jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayore jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayore jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ
Jesu ndagacionya. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesu nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango. Andũ a tene rĩrĩa maremire, makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Gĩthaithana kiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova,
honokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkanitũcire twenyũre ngoro nĩũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba nĩamuyane mbera aingĩ marigwo kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe gĩcikiona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana nginya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnyuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũhiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio
tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, na thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria ihinda rĩu rĩa nyĩmbo icio inya, na nĩ ngwendaga gũcokeria mwarĩ wa ithe witũ ngatho, ona gũtuĩka aranjĩrire ndigakĩmũgwete rĩtwa, nĩ tondũ nĩwe ũcirutĩte audio na akaruta video, na ngera Ngai nĩ mwagĩrĩru na Ngai akũrathime. Aroigire we ekũruta icio inya tondũ nĩcio ahotithĩtio nĩ Ngai, na ndakoretwo kuo, ũguo na ndaramenyete nĩ nyingĩru kana nĩ ndĩkĩrĩru, na nĩkĩo tondũ ũmũthĩ nĩ ngũmenya gekuo, ndona nĩ wega akorwo onake agĩcithikĩrĩria na agĩciona, tondũ nĩ nyendaga mũndũ angĩndũma njĩre ndakũrũgamĩrĩra nyĩmbo inya, ndakũrũgamĩrĩra nyĩmbo 5 kana 6, maũndũ mothe ngahingia guo. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega nĩ tondũ ona wa kũnjĩhoka, nĩ kũrĩ njĩraga mwenda ndĩmũnengere namba ya producer mũikie mbeca kuo, mũikie kuo. Mwenda ndĩmũnengere namba cia cameraman, mũikie mbeca kuo, mũikie kuo. No makanjĩra nĩ twakwĩhoka Bishop. Ũguo ona kũnjĩhoka, kũnengera mbeca icio cithiĩ irutithie audio, cithiĩ irutithie video, nĩ kĩama kĩa Ngai. Gũkorwo ũnjĩhokete nĩ ũndũ mũnene mũno, na nĩ ũndũ ũtũmaga ngoce Ngai mũno, na ngakorwo ngĩmenya mbeca icio ndingĩnengerwo njĩrwo nĩ cia nyĩmbo ndĩcirorie maũndũ-inĩ mangĩ, tondũ wendi wa mũndũ ũyũ nĩ ũkwaga gũkinyanĩra, na gĩkeno kĩa mũndũ nĩ gĩkwaga gũkinyanĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ona kũnjĩhokera mbeca icio kanjĩra icio ndakũnengera ũthi wĩke ona nona, ũndũ ũcio na ti gĩcunjĩ gĩa 10, tondũ gĩcunjĩ gĩa 10 ndũngĩkĩnjathĩra ũrĩa ngwĩka, no wĩheani no uge ndaheana nĩgetha irute wĩra mũna thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku o harĩa ũrĩ, na ndaria wega wa Ngai witũ ũikare hamwe nawe, no tugi wa Ngai witũ ũkũnenehere mũno mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai akuongerere ingĩ nyingĩ. Nyĩmbo icio cia mbere ciarutĩtwo nĩ ithuĩ twarutĩte na Reverend Rachel, cia kerĩ ikĩrutwo nĩ Margaret Aston, icio ingĩ nĩ Grace Roman, ũcio wa gatatũ wa kana aroigire tũtigane nake, no njarie kĩrathimo tu igũrũ rĩake na rũciaro rwa nda yake. O harĩa ũrĩ ũnyite nda yaku, no nyitithio nda yaku nĩ atumia aya me haha woro-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ wa rũciaro rwa nda yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ruo rũrũ waiguire ũkuĩte ciana ici no gĩcigĩa, citigũthata rĩrĩa iciarirwo na rĩrĩa igimarire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nayo mbeũ ĩno wahanda ya ũnabii, tondũ ũini nĩ ũnabii, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mbeũ ĩno ndĩkanage kũmera moko-inĩ maku, ona moko-inĩ ma rũciaro rwa ciana ciaku, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Ũguo Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai agwĩke wega na agũtoranĩrie. Na nĩngenaga nĩ rĩrĩa ũrathiĩ an extra mile ũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe.
Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Nyĩmbo cia mbere onacio ciarutirwo nĩ Reverend Rachel ciothe, na Ngai amũrathime na mwĩke wega na tũrĩa mũririkanĩte mũno. Ndirĩ ndamwĩra no rekei ndĩmwĩre nĩwe warutĩte, nĩwe warũgamĩrĩire maũndũ mothe, na nginya cati na mĩbuto na ira ũcio agũrĩte indo nyingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo Ngai amũrathime inyuothe mũnyitĩrĩire wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ wa ũini, ona inyuĩ nĩ mũrutĩte wĩra mũritũ mũno kũngũrĩra tũmaĩ tũtũ ngĩthiĩ kũina, tondũ thauti rĩngĩ nĩ ũthiaga kũina ĩkora. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndirikanaga nyĩmbo icio imwe, ta he rwĩmbo ngũmuonia haha, ta ĩkĩra rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo atĩrĩrĩ, producer wakwa, na ndiramenya ndĩnao, ma producer nĩ maingĩ, ndiũĩ kana nĩ Jose ndĩnake kana nĩ Kuria, othe nĩ aitũ, Mwathani arogocwo. Rwĩmbo rwĩragwo Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Ndĩmũhe ũira wa rwĩmbo rũu ndagĩka nyinyi, na rwĩmbo rũu rũtũmĩte maũndũ manene mũno mekĩke igũrũ rĩa ũtũũro-inĩ wa mũtumia ũrĩa warutire nyĩmbo icio, na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, tondũ arutire irĩ 6 na maũndũ marĩa tũhoeire nĩ tuonete Ngai agĩka. Bwana asifiwe sana. Tekĩra rwĩmbo rũu nĩgetha ndĩmaririkane. Na nyĩmbo icio ngĩcina ndarĩ mũrwaru mũno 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 mũno, na ndainaga cia mũico kũruta video. Niĩ ndĩthiĩre nderĩte baba angĩkorwo gĩkuũ gĩakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo nĩ maciaro, I'm ready for anything. Tondũ ndiramaka na ndiretigĩra, tondũ kũrĩa ndĩrathiĩ-rĩ ngĩonetio njĩra nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana.
thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Iguaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nyĩmbo icio cierĩ nĩ nyĩmbo nditũ mũno ũtũũro-inĩ wakwa na nĩ nyĩmbo cindirikanagia mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrwaraga na nĩ ũthiraga
na mwĩrĩ ũyũ nĩ wagaga ladha ya mũtũrĩre. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi, na rĩrĩa Ngai andeithirie kũhotithia gũcioya video na gũciruta audio, mwĩrĩ ũyũ wahanaga gũthira. Bwana asifiwe sana. Ona andũ arĩa marutire wĩra ũcio nĩ marutire wĩra mũritũ mũno, tondũ ndainaga sentence ĩmwe kwa ĩmwe, ngakorora ngahurutĩrwo. Ona ndũgamĩte hau ngĩihũria, ndahoyaga o kĩbungo Ngai reke nyine raini ici 4 tu, wenda kũnjĩta ũnjĩte, na ndũkareke ngorore ndagĩka ya raini icio 4, ndũkareke nyone thĩna kana ngorore. Mwathani arogocwo. Na nĩ cirutaga maũndũ maingĩ mũno, na ngona rĩrĩa wĩna hinya na rĩrĩa kwĩna ũtheri, ruta wĩra, tondũ mũthenya wa ũru nĩ ũroka. Nduma no ĩkũingĩra wende kana ndwende, na mwene nduma ekuoya mĩige harĩa aigaga, mwene ũtheri ekuoya ũtheri ũige harĩa aigaga, na ndoragio kĩũria nĩ mũndũ. Ũguo rĩrĩa wĩna hinya ĩka wega. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ngocaga Ngai mũno na ngacokeria Paul Njoroge mũno mĩrigo thĩ, tondũ nĩ anyitĩrĩire wĩra ũyũ mũno, na ngagoca Ngai mũno, na ngera Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie. Ũguo rĩrĩa ndona nyĩmbo icio ciririkanagia rĩrĩa ndĩna hinya njĩke wega, rĩrĩa ndĩna hinya hande mbeũ njega, rĩrĩa ndĩna hinya ndute wĩra, tondũ nduma nĩ ĩroka. Mwathani arogocwo. Na ti ũndũ mũhũthũ kũrĩ producer kana editors arĩa makĩkaga atĩ ũhoro wa nyĩmbo, mũndũ raina raini ĩmwe na nĩ etĩkĩti nĩ ekũrĩkia. Nĩ ndirikanaga ndaingĩrire studio ngĩũrio, na nĩ ũthimĩtwo biũ maũndũ mothe nginya covid, tondũ nao nĩ metigĩrire, tondũ ũrĩa ndĩrarĩira tiguo ndĩ ũmũthĩ. No Ngai witũ nĩ mũtugi. Na rekei ndĩmwĩre ariũ na ithe witũ, rĩrĩa wĩna rũrĩmĩ rwa kuga ũtegũturwo nĩ handũ, Jesũ nĩ Mwathani, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, uga na wanĩrĩre mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũthenya wa ũru no ũrĩũka, na woka ariũ na ithe witũ nĩ ũkerira, ira ndĩraregete kuga Jesũ nĩ Mwathani nĩkĩ, na ndĩrarĩ na hinya. Iyo ndaregete kwanĩrĩra njuge nĩkĩ atĩ Jesũ nĩ ahonokanagia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo rĩrĩa wĩna hinya wa gwĩka ũndũ ĩka. Rĩrĩa wĩna hinya wa gũkararia Saitani, mũkararie, no mwĩre ndũrĩ hinya Saitani, tondũ nĩ tũhotithagio na tũgekĩrwo hinya ũcio nĩ Ngai. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega arĩ na ariũ a ithe witũ arĩa mũtũrĩte na mũkoretwo mũrĩ ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai, na arĩa mũtũrĩte mũmenyereire kiugo kĩa Ngai na gũtũria mwaki wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Gũtũria mwaki wa kĩgongona wĩ mwakanu nĩ ũndũ wa bata mũno. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ndakĩmenyire ndakĩingĩra industry-inĩ ya ũini, tũkĩarangia hau na Paul Njoroge, no Ngai nĩ akĩndeithirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na mbara no nyingĩ na ũru no mũingĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩrĩa wĩna hinya rũrĩmĩ-inĩ rwaku wa kuga Jesũ nĩ Mwathani, uga na wanĩrĩre mũno. Bartimaeus agĩire na hinya wa kwanĩrĩra, tondũ matũ ma kũigua nĩ arĩ namo, rũrĩmĩ rwa kwaria nĩ arĩ namo, kĩrĩa abataraga nĩ maitho. Bartimaeus ona andũ arĩa mamũkanagia gũthiĩ kwĩ Jesũ Kristo na mamwĩraga akire, ndamonaga, no mageragia kũmũkira makamwĩra nĩ Jesũ wa Nazarethi ũrahĩtũka, tiga kwanĩrĩra, ũyũ nĩ mũthamaki, nĩ mũndũ mũnene,
akongerera thauti akoiga Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Akerwo kira Batimayasi nĩ ũgũtũcambithia itumumu cia barabara ĩno, cionje cia barabara ĩno Batimayasi nĩ ũgũtũcambithia. Ka Batimayasi ũtangĩkira kawĩ kanua koru atĩa? Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Atakĩrĩ we tiwe etaga Jesu. Akirwo Batimayasi na mana matũragũkiria, Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Jesu akĩrũgama. O arĩa mamũkanagia tondũ gũtiagaga nyakanga cia kũgiria andũ maingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nao mekuo maretua mekuo, no nĩ marakũhingĩrĩria wendo watonye. Acio magiragia Nicodemus nĩmetaga nyakanga. Tondũ for one, andũ acio no ngĩtuĩria rĩrĩa Jesu arũgamire na akiuga arehwo, nĩo marĩ a mbere ningĩ gũteng'era gũthiĩ kũmwĩra aya ona mũrutani nĩ aragwĩta, makĩenda kwĩganithia o nĩ aruti wĩra. Nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo na kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo ona huduma-inĩ. Nĩ arakũhingĩrĩria na haha no nĩ aretua mwega kwĩ mwathi wake. Akĩmũria kwenda gwĩke atĩa? Ambire gũkira. Ndonire tamba kũrora andũ arĩa mekũmũgiragia thiĩ. Agĩkinyire ndonaga taroria atĩrĩrĩ na ngoro, mũtikĩgirie rĩu ngĩcoke kuona, mũtikĩgirie ndahe wega wa Ngai ũyũ, mũkũngiragia nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Akiuga ngwenda o njoke kuona mwathani ũyũ. Kĩgirwo moko akĩrwo coka kuona. Acio mamũgiragia na nĩo mamũgiragia, nĩo mahũrire rũhĩ. Nyakanga icio nĩcio ciahũrire rũhĩ. Iciĩkuo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na nĩ andũ ũgwati mũno, nĩ andũ ũgwati mũno. Tondũ nĩo Jesu Kristo oigire makuithagia andũ na matitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ, no enyewe matigagĩrĩra na kĩara kĩao kĩa mũira. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio nĩ andũ ũgwati no twaranĩte nao, no tũranĩtie nao. Nĩ kũrĩ andũ haha mangĩenda tũhunjie ũrĩa marenda, no ti ũrĩa Roho wa Ngai arenda, nĩ ũrĩa o marenda. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na watua kwanĩrĩra ona wageria gũkirio nĩ nyakanga icio, mere no, ũrĩa ndĩreta nĩ arĩ matũ ma kũnjigua. Inyuĩ nĩ njũĩ mwendagia marenge na makorobia na kũrĩa thoko, ũguo mwĩmburũka, mũrenda nginya rĩu kũmburũka wĩra wa Ngai. Nĩ ngwanĩrĩra na ũrĩa ngwĩta nĩ ekũnjigua. Mwathani arogocwo. Ũcio mwanĩrĩre mũno, nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa kũmwanĩrĩra. No mwanĩrĩre kwĩ mũthenya na kũrĩ nduma, tondũ hĩndĩ ya kanua gaka gũkira nĩ gũkinya. Mwathani arogocwo mũno. Hĩndĩ ya kanua gaka kũhana ta gatumĩtwo na ndigi nĩ gũkinya. Ũremwo nĩ kũmwanĩrĩra na nĩ ũramũbatara. Nĩ wega kwanĩrĩra na uge Jesu nĩ mwathani matũ-inĩ nginya marĩa matarenda kũmũigua, tondũ andũ acio nĩo magiragia andũ matonye. Mekuo mamwĩraga wekira nĩ ũgũtũcambithia. Ona tũtirenda andũ mamenye gũkũ atĩ nĩ kũrĩ andũ itumumu. Tũtirenda kuonania thĩna wa itũra rĩrĩ Batimayasi twagũthaitha kira. Tarĩ wanathiĩ kanitha ũgakora nĩ kũrĩ na kanitha wĩna andũ, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, wĩna andũ irimũ, kana andũ arĩa marĩtio nĩ kũherethu, no ũguo tiguo kũherethu wendaga kũmean, ndĩrenda kũhũthĩra ũguo nĩgetha ũnyite. Andũ arĩa maciaragwo matariĩ ta matarĩ akinyu. Mũndũ ũcio gakoraga rwĩmbo rũkĩinwo ararũga ona ndaramenyania, ararũga akarũga, kanitha yonaga kĩrimũ, no igũrũ rĩonaga mũndũ ũragoca Ngai. Igũrũ rĩonaga mũndũ ũragoca tarĩ ndũngĩ atigĩtie, tondũ ndarenda kũganwo, ndarenda kwendwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ manyararagwo mũno, no matingĩona mũndũ nginya wa kũmahumbaga kuo. Sande magoka marĩ athaka, matingĩona mũndũ wa kũmahumba tũkuo. Mainaga ũguo marĩ atarũkĩre, no ũkona andũ acio marũgire mainire. Bwana asifiwe sana. Nĩ irimũ maitho-inĩ maitũ, no maitho-inĩ ma Ngai kũronekana mũndũ ũrarũhia. Na nĩ ũkoraga mũndũ ũramũhoya ndũgĩtige kũrũga hakuhĩ na macini, ndũgũkĩgwa, ndũgũkĩgũithia macini, na ndahutagia macini. Roho wa Ngai ndangĩreka ahutie macini. Bwana asifiwe sana.
akorwo kanitha kwanyu kwana kona mundu ta ucio kerwo muikarie thi ndukana muikarie reke ainire Ngai wake leke ainire Ngai wake tondu ni Ngai arainira acio ni wabati maya cia mahinda maya no kuraga ari muiritu ari mwana keraruga karuga gathiururuka rwimbo rwekio agacoka ahumuka agathie agaikara haria guikaraga korwo ni kirimo kingiikaraga hau gikuinagira mwathani arogocwo muno uguo niguo batimaya ciatarie nigetha ukenyite bati andu ane mamugiragia kwanirira haleluya ona koraga andu acio nginya mathiko-ini rwimbo rwekirwo niguo marokira makaina makagoca na andu acio ni ega tondu na hindi ya kuria mariaga wega mategutigia irio thani-ini uguo tirimu uria mwiciragia tukoragwo tuikitio kigeranio-ini ni Ngai turorwo kana tukuhota kwiruta na andu no tutirutaga nao tondu we wi muhonoku na wina thuti njega na nguo njega ndungihota kurugira Ngai ta mundu ucio wina nguo ndambukangu ndungihota kurugira Ngai ta mundu ucio mwitaga kirimo kana kigo kingi kihuthagirwo ni gikuyu kiugo ena ugo wa muthemba fulani ena wonja wa muthemba fulani na ti kumaruma ndiramarumira kigongona-ini turi urutani-ini wa Ngai mwathani arogocwo andu acio ni ukoraga nginya mutumia urangurika kwaje ciarinde kurohitie gukorwo na ageni ahecimiwa aheagwo wira na kuria riko ndagoke kuina cambithie kanitha ugo koja kwina mugeni wina thuti njiro na shati ndune na tai ndune mana shati ya hoiti maririkana mundu ucio mane aguka kuinira hau uria inaga ona no kwage kuinwo ndakaine to ndaiguaga metagwo ni rwimbo metagwo ni thauti ya kuma matu-ini mwathani arogocwo na makome well connected no thamaki wa Ngai bona asifiwe sana na ne makaingira matu-ini acio ni makaingira matu-ini matige thuti hau na shati ya hoiti na tai ndune iria twikagira ugithia handu renda gutiiwo ona ningithia handu renda gutiiwo handu ndiramenya hena tumaundu we no nginya wikire hoiti na shati ndune at least ni VIP colors hallelujah am I talking to somebody bona asifiwe sana hindi yo mundu ucio anyitagwo agatwarwo na kuria kitchen yakerwo wethambagia indo hari tugukuriha 50 ni kurutwo ararutwo kigongona-ini ndagacambithie kigongona na ndagacambithie ciarindi uria witanite ndagacambithie chairman uria witanite mwathani arogocwo tondu ndamakagio ni muheshimiwa ona ndagimakio ni vice president kana president kana deputy president ndamakaga rwimbo rwekirwo mwathani wakwa njakane ukona twaranire na ruo rugirie thiururukire hau mbere ya andu au ni wakanithe karakara uyu ndagacoke guka kanitha kwina ageni ona no atwarwo tua haleluya andu acio mekuo makanitha-ini andu acio mekuo makanitha-ini na aria marakaraga kwanje ciarire ikaragwo nyina wa mwana ucio natangikiria gia thicini igire angikirugamio nyina wa Salome Gitaka ni kure moremeto ni gukania Salome Gitaka bwana asifiwe sana ni kure moremeto ni kumukania wale mo ni kumuhe irio ri ndari ukaga kuria guku kanitha na no hindi yo tukurugirwo bwana asifiwe sana ciarindi akarehe thina ciamani akarehe thina kiama gia kanitha gikarehe thina na to gukorwo kiu nikio gitugi kiria Ngai aroraga thiini wa uthamaki-ini wake akaharurukia presence thiini wa kigongona-ini kiu tondu ucio haria hari kigoco kiega kina Ngai hinya wa Ngai witu ni uharurukaga mwathani arogocwo bwana asifiwe sana ni kugoca kuwe rutaneirie karuga gathiuruka karuga to ni kirimo kirainira Ngai wakio bwana asifiwe mwathani arogocwo ariu na ari ithe witu nyina nake haria nyitirire marana nguri tondu aramenya kana ni ekurugamio giathi
ithe nake ndegũthurwo athuri-inĩ ithe wa mwana ũcio alafu ena gambuti na kwĩna riũa rĩu arora thĩna ũcio kona nĩ mũingĩ ndangĩthurwo athuri-inĩ kwanja mwana wake no amenya kũratuĩka ndarĩ na mĩtugo mĩega nĩ kũrũga mbere ya heshimiwa ndiĩ kana nĩ ũrĩ watũngana na ciana icio kana nĩ ũrĩ watũngana na athuri acio na atumia acio Bwana asifiwe mwathani arogocwo ta njĩra kana nĩ ũrĩ watũngana nao no kerwo thiĩ maheherere thiĩ mũikarie thĩ nĩ egũtũcambithia kwanja rokorwo nĩ itaga ruta agocaga irĩte ruta rũu Ngai agakene igũrũ nĩ ũrĩa agocirwo ĩyo nĩ thigino ya laika haleluya Bwana asifiwe sana nĩguo kanitha ũrakarire na rĩrĩa mũndũ ũcio angĩthenga hau nĩguo mũngĩmenya ararĩ mũtũmwo wa Jehova kwa Ngai gũtirĩ kĩrimũ kwa Ngai gũtirĩ kĩonje tondũ Ngai angĩenda gũkũhingũra maitho nĩ egũkũhingũra Ngai ũyũ nowe watũnganaga na mũndũ wa rogoyaga akamũnyita rũrĩmĩ akamwĩra akamũikia ciara matũ akamwĩra efatha hingũka akahingũka akambĩrĩria kuga Jesu nĩ mwathani haleluya mahũra ndarama na matiranoga Bwana asifiwe sana ona matigagwo raini-inĩ cia mbere haha ikinya-inĩ tondũ ahota gũthiĩ makinya matatũ-inĩ mũtarĩ mũrathiria mbere na rĩa kerĩ na nĩ andũ arathime mũno matihĩtagia rwĩmbo ona rũmwe na marahũkaga mũno hĩndĩ ya kĩgoco tondũ kĩgoco nĩkĩo kĩheo kĩao nĩkĩo gĩtũmaga merutũrũre na mamenyeke mwathani arogocwo ũguo ndũkanorote mũndũ ũcio nyũmba-inĩ ya ithe we nĩwe ũrona ta wĩ kwanyu mũciĩ gwaku mũciĩ nĩkuo kũbataraga gũkinywo kahora tondũ nĩ kware carpet alafu nĩ kwĩna itambaya nĩ ũkũgacia itambaya nĩ ũgũthũkia itambaya rĩu na gũita rũta rũu no kwa baba kũrĩa au kũrabatara rwĩmbo na kĩgoco mwathani arogocwo mũno andũ acio mekuo kũndũ kũingĩ na nĩ tũmorotaga mũno na nĩ magocaga Ngai mathiĩ kanitha-inĩ mathiaga kũgoca Ngai ona no ũkore ũngĩ ũgĩciria nĩ mwarimũ wa kwaya na ndahĩtithanagia haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thayũ na gĩkeno kĩrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndũkanatũmwo nũ kana nũ ũthiĩ worote mũndũ ũcio wĩtĩkĩre nĩ tondũ ona ithuĩ tũtiũĩ mũgendere wa Jehova korwo no tũmenye mũgendere wa Jehova andũ acio magũkorwo nĩo itugĩ nĩo matũmaga presence ya Ngai ĩharũrũke thĩinĩ wa kĩgongona kĩu ona to korwo nĩo makaga mwaka ũcio na mũtimenye kĩgoco-inĩ kĩu Ngai ageka maũndũ manene mwathani arogocwo mũno maticeragĩrwo nĩ kanitha makinyaga tene ni mainaga nyĩmbo ciothe rekei ndĩmwĩre mũrutĩre wa Ngai wa wĩra mũtiũtaũkwo mũtarĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai na hitho cia roho wa Ngai tũtiĩguũkĩrwo nĩcio tũtenyihĩirie Ngai ũyũ Bwana asifiwe sana hĩndĩ ĩmwe nĩ tuoire kana kamwe na Reverend Rachel tukiuga nĩ tũgũgĩgateithia na rĩrĩa gokire moko-inĩ maitũ nĩ ũhoro gatugagĩra gatũrorire ũguo gagĩtheka gakarora Reverend Rachel gagĩtheka na gatiathekaga gakoimũkania gathekire gagĩtheka tũgĩkorwo tũgatware thukuru tukĩra na Reverend Rachel handũ haha harĩ ũndũ mwana ũyũ arona tũtarona
reke tukinye thukuru kamurumu guo gagatheka ndugatiraria gakarora mumo gagatheka na gatiathekaga makiuria atiri nyina agitwira atiri nganoga nĩ gĩkeno gĩa kũmenya nĩ oka thukuru no ithuĩ na reverend Rachel tũgĩkunya mahiga tukimenya kuri undu mwana uyu wira wake ni muthiru. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ wira witũ warĩ kũmũrathima na kũmũnyitĩra nginya harĩa twamunyitĩrĩire. Haya tũgĩciria atĩrĩrĩ tũgerere haha barabara ĩno ya Kamakis tũrĩe kanyama ĩto nĩ twakĩrĩkĩrio thukuru na mwana akĩambĩrĩria thukuru rĩ muthenya ta wa Tuesday mũthĩ arĩ Tuesday tũgĩkĩrĩa kanyama hau we githeko kĩrĩa na nĩ githeko ũraiguo nawe wĩna breakthrough nakĩo nginya ũgatheka rĩu akĩihũria gĩkeno nginya metha-inĩ ya kanyama rora kacumbari ũguo agatheka agathira thutha wa thikũ icierirwo 7 akĩhurũkio nĩ Mwathani tukimenya githeko kĩarĩ gĩa gĩkeno nĩ ndona no mũnjiũkie ta mwana wanyu ona hana ũguo hana no wĩra wakwa nĩ mũthiru. Bwana asifiwe sana. Ũguo ciana icio ciĩkuo na tikuga kũrĩ andũ makao marumĩte Ngai gũtirĩ andũ makao marumĩte Ngai nĩ tondũ wa ciana icio na nĩ ngenire mũno mũthenya ũmũthĩ nĩ hũrĩirwo thimũ hakuhĩ ta 70 na kwandĩkĩrwo message nĩ tondũ wa ciana cia mũmwe arĩa tũkwaragĩrĩria ũhoro wao rũcinĩ mwana wa mũmwe na aciari nĩ mateithĩkire mũno na ndakenera Ngai mũno. Ũguo mũgate ũyũ ũkoragwo na eneguo na Jehova ndacokanagĩrĩria nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ amĩcokanagĩrĩria hena gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Na nĩ thimũ nyingĩ ihũrirwo nginya ndamaka na message tomwanjĩrire atĩ mwana wake aceragĩrwo akarĩo nĩ mũtwe tiangathire amwetagĩrĩra bara na nĩ mũtumia nĩ mwana wa mũndũrũme amwetagĩrĩra bara aja nĩ ndatiga nĩ ndamũrekia ndiroĩ arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na twĩke maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 12 na nĩyo chapter ya mũico thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na nĩngwenda tũmĩthome ũrĩa roho wa Ngai witũ egũtũteithia. Mwathani arogocwo nĩgetha tũmĩrĩkĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Na nĩngorire andũ aingĩ mũno makomentĩte ũhoro wa rwĩmbo rwa kĩgongona na Ngai witũ no mwĩhokeku hetũkĩire igũrũ no ngĩigua ndirenda kwaria ũhoro in details ihinda rĩaguo ti mũkinyu no gũtirĩ ũndũ wĩ nja ya kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi aitĩrĩirio maguta na rũhĩa, mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ aitĩrĩirio maguta na kĩnandũ. Ũthamaki wa rũhĩa ndũtahĩkagwo nĩ Ngai ũkoima kanua-inĩ gake nĩ ũtũraga tene na tene. Rũhĩa ũngĩrũgũthithania haha gũtirĩ ũndũ rũngĩka. Ũthamaki wa rũhĩa ndũthiraga na njĩra nguhĩ nĩ tondũ wa icokia ihoreru. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa rũhĩa ndũthiraga. Bwana asifiwe sana. Na rũhĩa nĩ rũĩkaine wega kĩhumo kĩaruo to rumaga thĩinĩ wa nyamũ-inĩ iria tũrĩithagia na nĩ rũhũthĩkaga na njĩra nyingĩ no ithuĩ tũrũhũthagĩra na kũgocithia Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Mathaga mothĩnjĩri bũrũri ũngĩgĩa thĩna na nĩ ndamũtarĩirio haha hĩndĩ ĩngĩ ndũgamĩte haha ngĩmwĩra nĩ ndĩmwĩra ũhoro wa nguo cia ũthĩnjĩri. Bũrũri ũngĩgĩa thĩna ta mũrĩithi kana ta mũthĩnjĩri
uria nie Githiri ngoragwo ndeithĩtio nĩ Ngai nĩ harĩ na ithaga rĩrĩa ndĩhumbaga kũringana na maandĩko ngĩthaithanĩrĩra bũrũri ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na mathaga macio mothe nĩ ũkũmona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, na mationekaga mũno na anabii, monekaga na athĩnjĩri Ngai. Mothĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Ũguo okarokara harĩ kĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra. Na tondũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, kĩgongona kĩa Ngai kĩrehagwo mabataro nĩ mũthamaki wa bũrũri. Kĩgongona kĩa Ngai kĩrehagwo mabataro nĩ andũ othe a bũrũri. Na gatagatĩ-inĩ ka bũrũri-inĩ witũ, ona bendera-inĩ itũ ya bũrũri wa Kenya, kara ya ngirini harĩ ũrĩa yugĩte. Na nĩ njũĩ nĩ mwathomithagio ũguo thukuru. Na mũgatunga rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Kara ya white harĩ ũrĩa yugĩte. No nĩ kũringanaga nĩ white ĩrĩkũ. White pure nĩ thayũ, nĩ roho mũtheru na maũndũ mangĩ maingĩrĩte hau. Ndĩgũtarĩria hĩndĩ yamo yakinya nĩ tondũ wa icokia rĩa mũndũ ũmwe witũ woria, na nĩ wega kwaga kũhĩnga mũndũ. Kwĩ hĩndĩ Daudi ateng'eririo nĩ thũ thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma matukũ ma tene 10:15. Ũngĩthoma maũndũ 2 Chronicles na 1 Chronicles nĩ ũkoraga kwĩ hĩndĩ kwarĩ mbara nyingĩ mũno na nĩ ciaritũhagĩra mũrũ wa ithe witũ Daudi. Nĩ kũrĩ mathaga marĩa ahũthagĩra gũteng'erania na thũ. Rĩrĩa mbara ciaritũhĩra kanitha, rĩrĩa mbara ciaritũhĩra andũ a Ngai, niĩ Githiri ũyũ wa Ngai, niĩ ndĩroiga hakwa, ndiroiga ũhoro wa andũ acio angĩ na ndiroiga mekage guo. Nĩ ndĩhumbaga nguo ĩyo ndune ngĩthaithana nĩ ũndũ wa kanitha, na tũkera roho mũtheru wa Ngai intervene. Kwĩ hĩndĩ kwarĩ o mũnene ũmwe wa watho thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya macokanĩirie na andũ a kanitha, na kanitha ikĩhana ta irahatĩrĩrio mũno. Twaririo na mũtumia ũyũ wakwa, ngĩmwĩra nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na ngũrũgama ndĩhumbĩte mathaga, na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai ekire. Na andũ a kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ nĩ aira, hĩndĩ ĩyo na ndiahingũrĩte Kawangware, tũtiahingũrĩte Kawangware, ũguo menye tira. Na Njatha-inĩ tũtiaikarĩte. No thutha wa gũthaitha Ngai mũno, mbara icio igĩthira. Na nĩho makanitha mahingagĩrwo kũrĩgĩstwo, no kambuni cia andũ kĩũmbe itirĩ ciarũgamio kũrĩgĩstwo nĩgetha ihote kũiya makambuni marĩa mangĩ, ihote kũiya thirikari-inĩ, ihote kũiya kaunti-inĩ. Makambuni mũndũ nĩ arĩgĩstaga ona 10 ciake na marĩtwa tofauti, no kanitha ikĩhingwo. Na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ no mũtana, tondũ no atũmenyereire na no arahunjio. Na ũhoro ũcio ndwaririo mbunge itũ, ndwaririo ũhoro wa makanitha kana nĩ megũcokio kana matigũcokio, tondũ kanitha ĩkuagwo ta mwĩkũĩrwo. Ũguo ona andũ arĩa marĩ thirikari matiaragia ũhoro ũcio, no ũhoro wa kũrĩgĩsta makambuni ũcio ũrĩgĩstaga yumĩte certificate, tondũ nĩ twageragia kũhatĩrĩrio nĩ andũ a ndini na ahunjia ndini makĩenda tũiganĩre mĩhuko-inĩ yao na tũtingĩiganĩra, no mathikirwo kana tũthikwo kũgerera roho-inĩ wa Ngai, tondũ ũngĩkuo nĩ mũndũ nĩgetha ũtungate Ngai
na niguo kwa introduce ruhoro wa anga andu mathie theology nie theology ndiguthi na ndigathi nginya Jesu akagira kanitha iyo ndigathi no andu akwa menda guthi ni ndimeraga mwenda guthi thiei giki ni githomo kia mundu githomo kia roho mutheru nikio kirabatarania mahinda maria turi na daimono iturutagwo na certificate irutagwo na mahoya na njira ya roho mutheru no cio ni wendi wa Githiri na ndungikifo singa githome tondu riri nduyo na tiwe rari ha school fees. Bwana asifiwe sana. Uguo oithaga riri wira-ini wario o micibi iri wira-ini wayo. Tariu Saturday ni ngathie haria handu hegwitwo flyover ndiĩ kana tuthondekeirwo promo ĩyo hena mutungatĩri ngathi guitĩrĩria maguta kũu wĩtagwo Pastor Rofia na mathaga makwa mũrana nĩ tofauti no wĩkĩre marĩa ũkwenda ũhoete kũringana na itũra na ũrĩa thĩ ya kĩroho ĩroiga. No menye karau kana munene wa daimono ũrĩa witũra rĩu ahihagia takĩ tondu ũtangĩnyita mũndũ ũcio karau muohe no mũhingĩre ndũngĩhota gũtawara itũra rĩu. Ũguo no wĩra ũkoragwo wĩ mũritũ na nĩ wĩra ũkoragwo wĩhithĩte. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha na wĩra ũyũ nĩ Ngai ũũheanaga na ti aingĩ ete maũrutaga matatigĩte wao. Mwathani arogocwo. Mambaga gũtiga wao makaingĩra mwĩto-inĩ wa Baba na arĩa mambĩte gwĩtwo mangĩtiga wao merirĩrie mangĩtiga wĩra wa Ngai merirĩrie wabici nene nĩ gũthira mathiraga. No Ngai atũteithirie mũno. Kaba gũtiga wabici nene ũingĩre wĩra-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Gũkĩra gũtiga wĩra ũyũ ũingĩra wabici nene atĩ thirikari-inĩ. Reke hoere thirikari itũ, reke hoere arĩa me thirikari-inĩ, reke hoere arĩa marĩ ũteti-inĩ, arĩa moka kũrĩ niĩ tũkaranĩria one on one, arĩa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ngaria kĩrathimo. Nĩ ndirikanaga he mũthuri ũmwe wa gwitũ wĩtagwo Gĩtaũ wa Kaguĩ, nĩwe MCA wa gwitũ. Okire rĩmwe tene mũno kũrĩa Njetha-inĩ akĩnjĩra Bishop tondũ nĩ njũĩ ndũheanĩte kĩrathimo gĩa gĩtĩ gĩa gĩthũngũri kĩa MCA, reke njathane gĩthũngũri. Ngĩmwĩra nĩ ma ndiheanĩte na gũtirĩ mũndũ ũkĩte kũ request nĩ tondũ wa kũirwo na kũnyararwo. No nĩ ndakũrathimĩra gĩtĩ kĩa MCA gĩthũngũri. Noguo nĩguo gwaikarire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na kanitha nĩ itige kũhĩngĩca ateti. Woka ngũhoere wĩ gavana wa Nairobi nĩ ndige kũhoera gavana ũngĩ aca gavana wa Nairobi. Nĩ njuge ona ũcio ndahoeire ahotwo ihinda rĩake no rĩgakinya tondu ndingĩkorwo na irathimo igĩrĩ cia gavana wa Nairobi kwaria ma. Kĩrathimo kĩmwe nĩ kĩiganu. No rĩu ithuĩ tũhĩtagia Githiri oka nĩ ndenda gĩtĩ kĩa gavana. Ngai akũrathime nĩ ndĩronetio nĩwe. Irene Nyagoka Ngai akũrathime nĩ ndĩronetio nĩwe gwathana Nairobi wĩ gavana. Nĩkĩo kĩgongona gĩtahĩtwo to gĩtahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ. Oka MP wa kwanyu gĩthũngũri kana wa kũrĩa kũngĩ warathimo ũmwe iganĩra uge niĩ ng'ania na warie mang'ania nĩ arũkire haha na aranjĩra ndĩmũhe kĩrathimo gĩa gũkorwo agĩathana thĩinĩ wa itũra rĩa Karatina, thĩinĩ wa itũra rĩa Kũna, na ndirĩ na kĩrathimo kĩngĩ. Kaĩ na irathimo cigana wĩ mũtungatĩri?
no kahoerwo gĩitagĩrĩrio maguta. Ni maheni. Mwathani arogocwo. Ũguo tũtingĩnyitithania mũno no teti, no ndangĩũka kũrĩ we wage kũmũrathima. Na no ndirikanaga no kũrĩ mokire kũrĩa njatha-inĩ ngĩmera ai ndũracoka hau tawari tena kwa Nairobi. Na ngwĩciria ya Samuel Gitau marĩ kuo, no ndũkamandĩke nĩ arĩkũ. Ai, ũguo nĩguo ndoiga. Roho wa Ngai atakĩhenanagia. Roho wa Ngai ndahenanagia. Tarĩu ndirĩ hĩndĩ ingĩrũgama handũ mwĩre atĩ Ngai nĩanjarĩria nĩngũtuĩka president wa Kenya njoke ngwe. Ũreciria ingĩcoka haha njonokete atĩa God child? Marigu atĩ ka Ngai ũyũ wa Githiri nake ebane atĩa? Nĩ kũrĩ andũ metĩkagia Ngai bane. Atĩ Ngai nĩanjarĩria nĩ nĩngũtuĩka gavana wa Rũirũ. Bwana asifiwe sana. Ngwe. We. Ngai nĩatũteithie wakorwo nĩ ũtungata ũrũngĩrĩrio ũtungata kanitha-inĩ. Wakorwo nĩ ũteti ũrũgame na ũteti na ũtete wega, na waheo gĩtĩ kĩu ũtungate andũ. He hĩndĩ nderire andũ makĩaga kũnyita ũrĩa ndoiga ngĩmera tarĩ president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta ndagacirithĩrio kwaga kũhunjĩria andũ makahonoka to ti mũhunjia. Ndagacirithĩrio. Orio Uhuru ndakũnengera gĩtĩ wahunjĩirie andũ igana makĩhonoka. Ndakorio kĩu. Akorio gĩtĩ kĩũria kĩringaine na ũthamaki. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndakũhe gĩtĩ gĩa ũthamaki rĩ, wateithirie bũrũri wa Kenya atĩa? Ndamekĩire ona nona baba. Githiri ndakũnengera kanitha wa Ngai rĩ, wahoire andũ igana makĩhĩtũka, makĩhonoka. Nĩ andũ aigana waingĩririe ũthamaki-inĩ wakwa? Ngiuge yaya. Mwathani arogocwo. Andũ aya nĩ ndamũthomithirie kiugo kĩa Ngai na magĩtaũkwo nĩwe mũno. Ũguo kanitha ũrĩa Ngai wanengerire rĩ, niĩ nĩ ndaũmenyereire. Gavana witũ wa Kiambu James Nyero wa Karanja ndakorio ũhoro-inĩ wa kwaga kũhunjĩria andũ makahonoka. Nĩ wanengerirwo gĩtĩ ũtaware wateithirie andũ a Kiambu atĩa? Akiuge one nĩ ndamakĩire stadium matigage kũrika maĩ-inĩ rĩrĩa kwĩna mahoya. Tondũ nĩ kũrĩ ahunjia matwaraga mahoya kũu Kĩrigiti. Rĩngĩ kũngiura gwakorwo na thĩna mũingĩ mũno, ona kwarĩtwo hema. Ũguo rĩu gũthondeketwo kĩwanja nĩ kũrĩ imenyekaga gĩathondekirwo hĩndĩ ya Nyoro. James Nyoro, gavana wa Kiambu. Nĩ kũrĩ imenyeka hĩndĩ yake rĩ, nĩguo gwathondekirwo kĩwanja. Nona mahoya marĩa marahoerwo kũrĩa, kĩwanja kĩrĩa kĩrakwo kũrĩa Kĩrigiti kũrĩa andũ arĩa marahoera. Kũrĩa Bishop John Githiri atwarire mahoya. Na kĩgongona gĩothe gĩa Theophilus gĩkũ, kĩwanja kĩu kĩrakirwo nĩ James Nyoro. Yes, akaheo ngoga yake. Bwana asifiwe sana. O mũndũ nĩ arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Taiwe mwanake wa njĩra atĩrĩ haho na nĩguo nguonagia Reverend Rachel. Na nĩ angenia mũno tondũ ndiĩ kana nĩ guoya wa kĩgeranio kana nĩ kũhonoka gwake gũkinyĩte no tũtigĩtuaga cira. Njĩra atĩrĩrĩ niombe juu nafanya KCSE niokoke. Rĩu no nginya ũmũhoere tondũ nĩ requestire mahoya. Tondũ mahoya ti kĩndũ ũraiga thito. Ndarĩkia ndĩmũhũre rĩmwe wacha tuombe. Si uliniambia nikuombe uokoke. Ndĩmugithie ihoya rĩa tomba. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩu ndikwenda gũtuĩria kana arahonoka nĩ guoya wa kĩgeranio. Ndiũĩ tondũ nĩoigire na nĩakinyirie ũhoro harĩa wagĩrĩire. Ndikanorio. Githiri ndakũnengera mwana wa form 4 hoere rĩ, ahonoke rĩ.
no amuhoire nĩ gũtheka ndathekire tondũ onire ta atarĩ serious. Wona ingĩkĩrĩrwo X kubwa we nĩ wega kũhĩtũkaga kĩgeranio. Mwathani arogocwo mũno. Githiri tau nĩ harĩ mũtumia ũkũhoete na ruo mũno kũrĩa thibitarĩ ya Nazareth. Anjĩra nĩ ona ngwendaga atĩrĩrĩ, akĩhũmaga, ndikwendaga rĩu ũhoere hone, ngwendaga ũhoere ngwe tondũ hurũke na ma tũrathomithanĩrie last week tũtige kuohora andũ. Ĩni Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maitũ, nĩ niĩ ndĩranĩrĩire thĩ ng'ima na ndĩroiga atĩrĩrĩ, ahunjia nĩ matige kuohora arwaru, nĩ matige kũrengera andũ matukũ mao. Tiga kũrengera mũndũ matukũ make atĩ wathi kũhaka mũndũ maguta ma mũico. We nĩwe Ngai? Ndamwĩra macio ndikũhoya, ndĩrahoya ũhone. Anjĩra niĩ ona ndĩna nganja na kũhona gwakwa. Ndamwĩra ĩtĩkia, Ngai ũtigane na thĩna. Na ndera Ngai nĩ ũndũ wa ciugo icio Mwathani njarĩtie, reke mũtumia ũyũ ahone. Bwana asifiwe sana. Tondũ no nginya ũkarũgamĩrĩra mũrũgamo waku. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia baba. Nĩ mũkinyire harĩa thĩinĩ wa Danieli 12. Bwana asifiwe sana. Ngarĩngĩ nĩ twaragia mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Mwarĩ wa Sayuni nĩ waiganĩra. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndũkone ta itonaga ciũria cienyu, nĩ ndĩcionaga. No ũgathikagĩrĩria conversation wega ĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ ũgũcokerio anja kũu gatagatĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 12. Tũtigakĩarie mũno tũriganĩrwo nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai, no tũrĩ o ũrutani-inĩ wa Ngai, tũtiumĩte nja ya kiugo kĩa Ngai, na tũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na no wega kwaria maũndũ marĩa matũrigicĩirie na maũndũ marĩa tũrona na maitho. Mwathani arogocwo. Tũu tanjĩragia atĩrĩrĩ, kwaria ma korwo nĩ hoire mũtumia ũcio kũringana na ũrĩa kũhihagia na mũriũ hau akoiga ma nĩ ũhoro mami. Ndamũria no ũcio ũroiga wohorwo. Ona mũtumia ũcio to akĩhone. Iwe ũkwenda maguta ma mũico. Ma nĩ njiguire thauti na hau na ndaigua ruo mũno. Ndona kahĩũ tarĩ wa kanitha ĩrĩa yendaga andũ makue tene. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 12. Na nĩ ndĩrakena nĩ gũkorwo nĩ tũgũtobora ibuku rĩrĩ. Na atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo Mikaeli agokĩra, owe mũtongoria mũnene. Nĩuga Mikaeli nũ? Nĩ ũraririkana Mikaeli nũ? Okay. Etwo mũtongoria mũnene nĩkĩ? Tondũ nĩwe mũtongoria wa ita rĩa mbara ya rĩera-inĩ. Mwathani arogocwo. Na atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo Mikaeli agokĩra, owe mũtongoria mũnene ũrĩa ũrũgamagĩrĩra ciana cia andũ anyu. Na nĩ gũkagĩa ihinda rĩa mĩnyamaro mĩingĩ ĩtarĩ yonwo tayo mbere ĩyo, kuma o hĩndĩ ĩrĩa andũ anyu mambĩrĩirie gũtuĩka rũrĩrĩ rũgima o nginya hĩndĩ ĩyo. No matukũ-inĩ macio andũ anyu nĩ makahonokio, o ũrĩa wothe ũgakorwo andĩkĩtwo ibuku-inĩ. Handũ haha hana tũmandũ Kenya marute mũndũ 200, 500, 1000, atĩ ũkĩrorerwo kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Tareke ndore kana rĩa Mine Wanjikũ nĩ rĩandĩke. Ũngĩrorerwo atĩa nĩ mũndũ rĩtwa rĩaku kana nĩ rĩandĩke? Atĩ ndĩrarora rĩtwa rĩa wĩtagwo atĩa? Mos Bernard.
Ndiũka nĩ ũkorereirie ũhoro ũcio. Ndiũka nĩ ũkorereirie ũhoro ũcio. Na nĩ ũgwati kũhĩngĩca andũ aya Ngai. Tondũ andũ makoragwo me innocent ta mwana mũnyinyi ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na nĩ makoragwo metĩkĩtie arĩithi. Tiga nĩ arĩithi marahĩngĩca rũru rũrũ. Na waigua nĩ magekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo nĩ magekĩrwo. Koja andũ makoima mĩena yothe na imaga rũhuho atĩ mũthiĩ mũkarorerwo kana marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩamwe. Na maingĩ amuonire kũu korwo nĩ twamenyanĩte na inyuĩ. Ingĩambĩte kũmũhũra iboko ciana haha thutha iria ndĩmwĩraga. Ũgakĩrorerwo. Rĩu wera ũrĩa rĩtirĩ ho rĩ. Nĩ mbeca ũkuongerera nĩgetha rĩandĩkwo. Ũi andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga twĩthomere kiugo gĩkĩ na twĩtaũkĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ. No wathomerwo kĩagarũranio. Ũkerwo atĩ nĩ ũrenda kũmenya kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke nĩ ngiri. Bithi wa Ngoi nĩ ngiri. Jane Masaria nĩ ngiri. Jane rĩaku rĩtirĩkĩte ongerera 5 nĩgetha njuge rĩrĩkio. Rĩkia rĩtwa rĩa Jane Ngai. Andũ makahĩngĩcwo. No mũini wa rwĩmbo arateithirio nĩ Ngai aroiga kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe. Bwana asifiwe sana. Mũtungatĩri mũgima ũthiaga na ndege rĩera-inĩ helicopter. Rĩera-inĩ ũguo kana jumbojet. Arakũrorera ũguo atĩ kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Andũ nĩ megũtiga upusi wa kũdanganywa ofio ofio na kiugo kĩa Ngai. Na tũtikũhunjia nĩgetha tũhakĩrĩre andũ maguta, tũkũhunjia ũrĩa kũrĩ. Na wakorwo wĩ mũhunjia wanahĩnga rũrũ rwa Kristo, ugithie ihoya rĩa toba na ohere. Ni no hakwo maguta na wamũrwo andũ othe makĩonaga. Mwathani arogocwo mũno. Wamũrwo andũ othe makĩonaga meroreire. To ti kuga athĩnjĩri Ngai matiehagia. Ona matukũ-inĩ macio ma tene matuĩro mao marĩ ndegwa, magongona mao marutaga magongona ma ndegwa. Na mangĩahĩtĩirie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai makoragwo mohereirio nyororo. Agĩthiĩ gũthĩnjĩra Ngai aikara, nyororo ĩyo yainaina hanini, gũkamenyeka mũndũ ũcio nĩ akuĩra kĩgongona-inĩ nĩ aninwo nĩ Ngai. Mawĩra maingĩ mathatĩte na mĩciĩ mĩingĩ ĩthatĩirio kĩgongona-inĩ. Nĩ tondũ wa kũhanda indo cianyu kĩgongona-inĩ gĩtarĩ na Ngai, na gĩtarĩ na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai, na gĩtarĩ na ũmenyo. Ũguo kagũra gĩkuo ũkainũkia gwaku mũciĩ. Ũguo kĩruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ, kĩna muoyo wa Ngai, kĩna kiugo kĩa Ngai, kĩna muoyo wa gũtũũra. Nĩ ũkona Jesũ watorania mũhuro wa riũa. Ũguo kĩruta indo ciaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩakorwo gĩtirĩ na muoyo wagũra gĩkuo. Nĩ kũgũra wagũra gĩkuo. Gĩakorwo gĩtirĩ na kiugo kĩa Ngai nĩ kũgũra wagũra matũhũhũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Mũraini ũyũ wanahĩngĩca andũ aingĩ. Na niĩ nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ndoimire haha ngĩthiĩ na ngĩra mũndũ. Akĩnjĩra we Pastor Nding'ũri ũrimũ ũcio waku nĩguo gũgũtũũria thĩna-inĩ. Ngĩmwĩra reke ngue nĩ thĩna. No nĩ ũrahĩngĩca andũ a Ngai na ndwĩthiĩ kũraihu. To niĩ ndiagaga kwaria kaba ũmene. To na ndũrĩ kũndũ kũnene ũngĩndwara no kwaga kũnyingĩria kamokawa-inĩ hau nganyue cai. Na rĩngĩ ndakĩrĩ na igana rĩakwa rĩa kũnyuaga cai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ wĩthomere kiugo gĩkĩ. Na tũhoe Roho Mũtheru tũtaũrĩre maandĩko maya. To rĩu mũraini ũyũ nĩ watũmire mũndũ ũmwe atonge. Andũ makĩenda kũrorerwo kana marĩtwa mao nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ũkahenio na ũkahĩngĩcwo. Mwathani arogocwo mũno.
Ngai witũ atũteithie na atuĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ, na mũtige gwĩtĩkĩra kũhĩngĩcwo na maroho ma diviners. Tarĩu kũrĩ angĩ marahũrĩte thimũ haha makĩenda kũndega maũndũ merĩ matatũ. Ndamwĩra ciũria icio mũroria nĩcio buthi na ndikwenda. Staki upusi. Kawakĩrakara bicobu. Nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu wa ndakaria tondũ ndona ndarĩ aramuma. Kũrũi. Ngai witũ atũteithie mũno. Na atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo Mikaeli agokĩra, owe mũtongoria mũnene ũrĩa ũrũgamagĩrĩra ciana cia andũ anyu. Na nĩgũkagĩa ihinda rĩa mĩnyamaro mĩingĩ ĩtarĩ yonwo tayo mbere ĩyo, kuma o hĩndĩ ĩrĩa andũ anyu mambĩrĩirie gũtuĩka rũrĩrĩ rũgima o nginya hĩndĩ ĩyo. No matukũ-inĩ macio andũ anyu nĩ makahonokio, ũrĩa wothe ũgakorwo andĩkĩtwo ibuku-inĩ. Mine wanji kũrehe ngiri ngũrorere kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ. Pastor Paul Njoroge mĩrigo thĩ nĩ ndakuona, rehe ngiri ngũrorere kana rĩtwa Mĩrĩ Kaguma nĩ ndakuona, rehe ngiri ngũrorere kana rĩtwa rĩanyu nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Grace Muraya nĩ ndakuona, rehe 5 ngũrorere kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. No kona athuri agima araihu mena tai ndune menjetwo nginya makahũrwo kati makĩrorerwo. Ũkona atumia ega atungu ngatha mena itambaya nginya cia kanitha makĩrorerwo atĩ kana marĩtwa mao nĩ mandĩkĩtwo ibuku na 200 kana 1000. No ti kwenda andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Ngai tũhe ũmenyo, no tũhe gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Njika nĩ ũkorereire hĩndĩ ĩyo, no ndũgatindie ũgĩkĩgweta niĩ nĩ ngorereire o ũguo tu. Godchild wĩ bũrũri ũrĩkũ? Kũu nĩ ndora kana nĩ euro? Nĩ 5,000 kũrorerwo kana rĩtwa rĩanyu nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ta nĩ njĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama. Kairwagire. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo
ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũtarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ twaragia na inyuĩ na mũkahithũrĩria maũndũ na nĩ ngamũhithũrĩria. Wona twatukanio ũndũ ũcio ũkoneka njĩra na ũkoneka ũndũ mũgima, no rekei tũtige kũhenio na kiugo kĩa Ngai. We nĩwe false prophet ũrĩa mũnene, tondũ nĩwe wagũtarire, we nĩwe wagũtarire ũhũragĩrwo thimũ. Halo, ndambata kĩrĩma-inĩ nĩ tondũ waku, na rĩu ũmenye nĩ ndara kĩgongona haha kĩrĩma-inĩ, tũma ndegwa. Aya, ũthire mahoya nĩ tondũ wakwa? Ĩĩ nĩ tondũ waku na nyũmba yaku. Ndambata kĩrĩma-inĩ ona ndatiga maũndũ makwa mothe, ndarũgamia mawĩra makwa mothe nĩ tondũ waku. Tũma mbũri. Bwana asifiwe sana. Ndathiĩ prayer center handũ ĩ, gĩtũme tigiti. Aingĩ mũndũ egwake akĩhanda nyeni, to na inyuĩ nĩ mwaregire kũnoga nĩ kwĩmathĩra Ngai. Rekei twĩmathĩrie Ngai.
Bwana asifiwe sana. Rekei twĩmathĩrie ũthiũ wa baba. Maandĩko matwĩraga mathaai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka na rĩrĩa arĩ hakuhĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũririkane. Ngai witũ nĩ atuohore. Nĩ mwendwa ritũ aroiga nĩ moĩ tũrĩagwo ta gũthoma kiugo kĩa Ngai. Tiga gwĩtĩkĩra gũthomerwo. Wĩtuĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai nĩ ũgũtaũkwo. Roho Mũtheru wa Ngai agwetereire ũguũrie ibuku rĩrĩ. Ũguũrie kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa mũndũ na Ngai. Roho Mũtheru nĩ gwetereire akũhe ũguũrio. Na ũtaũkwo mũno nĩ ũrĩa Ngai arenda. Ahunjia nĩ mahunjie ũrĩa kũrĩ. Na ũmenye ndũngĩendwo mũno ũkĩhunjia ũrĩa kũrĩ. Na ndũgethe bĩba kũrĩ andũ aya. Etha bĩba kũrĩ Ngai. Tondũ bĩba ya andũ aya nĩ ĩthiraga, no bĩba ya Ngai ndĩthiraga. Tau ndingĩetha bĩba kũrĩ inyuĩ, no njethire bĩba kũrĩ Ngai. Onawe ndũgethe bĩba kũrĩ niĩ, etha bĩba kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ wetha bĩba kũrĩ mũndũ akuaga na agathikwo ta Magufuli na ararĩ mũthamaki. Rĩu andũ arĩa maretiranĩtie na Magufuli ũguo rĩu ningĩ nĩ mambĩrĩrie gũcenjia kĩande. Nĩ megũcenjia kĩande kĩu metiranie na ũrĩa wĩho. No ũngĩtirania na Jesu Kristo ũthamaki wake ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ. Nao andũ aingĩ akuũ arĩa magakorwo makomete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩ makariũkio. Amwe haha thikĩrĩrie mũno. Haha thikĩrĩrie mũno. Nao andũ aingĩ akuũ arĩa magakorwo makomete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩ makariũkio. Andũ aingĩ arĩa akuũ na magakorwo makomete kũ? Rũkũngũ-inĩ rwa thĩ, makerwo nĩ makariũkio. Amwe mariũkĩre amwe mariũkĩre muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira. Nao arĩa angĩ mariũke nĩgetha maconorithio. Haha hatithomagwo mũno. Tondũ haha handũ gũconorithio, andũ arĩa magaconorithio ta thikĩrĩria ngwĩre. Andũ arĩa magaconorithio nĩ ciana cia ũthamaki iria ikũgarũrũka ũthamaki ũyũ. Nĩ andũ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Nĩ arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ no matigatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndakũhe ũhoro wa andũ mĩthemba igana. Arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, tondũ we ũreciria nĩo nĩ magaconorwo wĩroreire. Bwana asifiwe sana. To arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Acio nĩ tondũ wa ũrĩa managĩrĩra magĩta Ngai ũyũ na magĩta mwathani ũyũ. Twĩciragia ta magakorwo raini-inĩ ya mbere nĩ magaconorithio. Twĩciragia nĩ magakorwo raini-inĩ ya mbere nĩ magaconorithio. Ũmarorete ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia ndũkanakorwo ũrĩ ũmwe wa gũconorithio. Ndikanakorwo, Ngai ndũkanareke ngorwo ndĩrĩ ũmwe wa gũconorithio. Tondũ gũconorithio nĩ kuga nĩ mũndũ wĩ igweta, nĩ mũndũ wĩ hinya. Mwathani arogocwo. Nĩ mũndũ wĩ igweta na nĩ mũndũ wĩ hinya. Tondũ andũ matieciragia maũndũ ta macio.
no ucoke uconorithio. Nao aria angi mariuke nigetha maconorithio na mature mamenekete mindi na mindi, mature mamenekete mindi na mindi. Ugai amen. Ngai tuteithie, Ngai tuhonokie, tutikakorwo turi amwe aria magaconorithio iriukiro-ini ria cira. Ngai teithia mĩĩrĩ ĩno ĩke ũrĩa wendaga, nigetha tutikana tũre tumenekete ikenero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai hitha mĩĩrĩ ĩno ndĩkaingĩrio waganu-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano nĩ Saitani, tũgũconorithie gũkũ thĩ, nawe nĩ ũgatũconora igũrũ. Ngai tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩke ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, nigetha tũtikanaconorithio hĩndĩ ya gũconorwo yakinya. Ngai arondeithia na Ngai arogũteithia, na Ngai arokuohora na Ngai aronjohora cioho ciothe iria ingĩtũma ngaconorithio na iria ingĩtũma we ũgaconorithio. Ngai nĩ atuohore, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ atuohore na atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhotanĩre nigetha tũtikanaconorithio na tũtikanatũre tũmenekete. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta rũmena, mũndũ ũmenete mũndũ nĩ ũgwati mũnene mũno, na gũtũra ũmenekete kũrĩa matu-inĩ, atĩ arĩa nĩo mathũkagia wĩra wa Ngai, arĩa nĩo methagĩra ndungata cia Ngai ihinda rĩagĩrĩru nigetha macithũkie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia tutikanaconoke, tutikanaconorithio, na ithuĩ tũrĩkanĩre tũtigaconorithie Ngai gũkũ thĩ, tũtigaconorithie ũrĩa watwĩtire gũkũ thĩ. Ngai tũteithie tũhote kwaga gũgũconorithia. Ngai tũteithie tũtikae gũgũconora, tũkumbũre gũkũ mũhuro wa riũa, nawe ũgatumbũra igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Mũraini wa gatatũ koiga atĩrĩrĩ, nao arĩa marĩ ogĩ nĩ magacangarara ta ũtheri wa mũtambũrũko wa matu mairũ, nao andũ arĩa macokagia andũ arĩa aingĩ njĩra-inĩ ya ũthingu matũre makengete ta njata tene na tene. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ ngũcoketie njĩra-inĩ ya ũthingu, nĩ ũnjoketie njĩra-inĩ ya ũthingu, nĩ tũgatũra tũkengete tene na tene. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na andũ arĩa ogĩ nĩ magatũra macangararĩte. Thĩ yonaga tarĩ ũrimũ twĩnaguo gũkorwo twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, no ti ũrimũ, nĩ ũgĩ. Thĩ yonaga tarĩ ũrimũ rĩrĩa tũranyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa tũranyitĩrĩra wĩra wa Ngai, thĩ yonaga tarĩ ũrimũ, no ti ũrimũ. Hĩndĩ ya gũcangarara nĩ ĩrĩkinya. Ndũgakue ngoro nĩ ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo wa kũgocithia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũkae gũkua ngoro na ndũkae kwĩnyararwo na wanyararwo. Ndũkae kwĩingata ona waingatwo ikundi-inĩ cia andũ. Githĩ Danieli onake ndaingatirwo gatagatĩ-inĩ ka andũ 121? Githĩ tũtiathomire nawe Danieli 6? Na tũkĩigua maũndũ marĩa agereire thĩinĩ wamo. Athurĩtwo nĩ mũthamaki Dario na agatuo mũnene mũno na agatuo barũthi mũnene mũno, na agathurwo gatagatĩ ka andũ 120 akaheo agathurwo gatagatĩ-inĩ ka andũ atatũ, nĩ tondũ wa ũthingu wake no caũku wake wa ngoro. Ndaconorithirie Ngai wake, ona ndaconorithirie mũthamaki ũrĩa wamũhete wĩra.
mwathani arogocwo tutiguconorithia ngai uria twandikite ngai uyu tuhete wira tutikumuconorithia na ithuĩ ndagatuconorithia mwathani arogocwo muno turathoma thiini wa Danieli 12 ati na waria mari ogi ni magacangarara ta utheri wa mutamburuko wa matu mairu tamaka na ni uyu ugi niki ugi ni wathiki ugathikira mathani 10 ma ngai ugathikira kiugo kia ngai ucio niguo ugi hindi ya thumbi kuria matu-ini niwe ugacangarara no gacangarara ta utheri wa mutamburuko wa matu mairu uguo niguo kiugo kia ngai kiroiga ugacangarara ta utheri wa mutamburuko wa matu mairu niguo ugacangarara na ni ugi tu o wa gwathikira tu kiugo kia ngai o wa kurumirira tu mathani ma ngai o wa guikara na uthingu na utheru na kurumia kiugo kia ngai na kwaga ngoro ino uhingo utungata-ini wa ngai kwaga meciria mathuku kwaga gwikuanira to maandiko moigite mutikane-kuanire nigetha mutikane-kuwirwo. Bwana asifiwe sana. Thiini wa Mathayo ni kunjira kana Mathayo 7 kana Mathayo 5 thura gutura ucangararite ino ya andu aingi ni makaga gucangarara ni tondu wa thuri ao na atumia ao na ciana ciao ni andu aingi ni makaga gucangarara ni tondu wa manyumba mao manene no tonga wao muingi na maritwa manene ino iritwa inene ritituragia andu rigoce ngai ritwa inene we andu aria mari igweta aini na hunjia ni anyinyi muno maturagia andu mahoe ngai na mathaithe ngai matingenyihiria ngai uyu ai kau ni karwimbo na karugano ka muthenya ungi tondu ni anene guku thi na wenda gutuika munene winyihie wathike. Bwana asifiwe sana. Na mundu uria wina matu ma kuigua ni akiigui he handu itarenda gukinya haha ha Danieli tondu kurikia turarikia na ndikwenda kuhahunyirira ndikwenda kuharugirira. Ni kuri mundu urathimagwo na karamu gaka agetia muthenya mugima na agacenjia ngwataniro yake na ngai. Ni kuri mundu urathimagwo na gathimu gaka agacenjia na mikire yake ya maundu igacenjia. Bwana asifiwe sana. Mwitio waku ni ugatuma wage gucangarara. Hindi mwe ni ndarutithirio wira wari muru muno na hunjia ringi ni tuonagio thina ni andu toro no mutumia umwe handu haha Hurlingham na agiturehe haha Githurai 44 na tondu twageraga njira iyo tugithika Wangware tukiuga ni tukugerera hau akinjira ni wona muci uyu ngeretie kuwendia miaka 7 ni waremire guthie ngereti kwendia muci uyu ni waremire miaka 7 miaka no oigire miaka hakuhi 14 ageretie kwendia ni waremire. Maratathi ni genuine na indo ciothe ni njega. Akinjira nie kwenda unjohorera muci uyu na muci uyu wona muguri na ndirenda twandikanire nawe. Ngai akinjira riu macio ni maheni ambiriria no muci muohorere. Wona wagurwo
Na tareke ngwire wale muci wa mbeca nyingi no wakinyaga by then no wakinyaga range ya milioni 250 quarter billion. No no rehunjia makirutanagiria mereirwo gicunji gia 10 ugeka mathabu icio ni ngiri cigana ni milioni cigana icio gicunji gia 10 riu nguhoya piu. Horocio tukawaria rucio. Na hindi turathi kuhingura kigongona ka Wangũhĩ. Mwathani arogocwo. Samueli ni atwira mutikanekũanĩre nigetha mutikanekũĩrwo ni mathayo 7 kwambĩrĩria 1. Ngai akũrathime Samuel. Ino thĩ ya Ngai ĩrĩa andũ nginya mahenagia Roho Mũtheru. Na ti hĩndĩ twambĩrĩria kũhenio, ona ti ni wa mbere kũhenio, ona bitarĩ hau aikarĩte hau etereire Anani endie mũgũnda mũrehere gĩcunjĩ. Atindire ang'ethete ndonire. Aya andũ Ngai rĩ. Ũguo ndũkorie kaĩ Ngai ataguũragia. Wenda gũthondeka niĩ ndĩ mũhunjia gũkĩra bita. Bwana asifiwe sana. Makonagi magakoni Roho Mũtheru. Tigane ndagĩka thiru ingĩakĩrirwo rwĩmbo nyambe theke. Nĩngakũrĩkĩria hau hangĩ. Nĩtio njĩkĩaria ũkandirikania ũhoro wa 25 million. Ona ĩkorwo nowe Githiri rĩ, icio ũngĩcibangĩra atĩa? Range Rover ya sport ũthiaga ũikarĩte ũguo. Ngari ĩrahingũka haha igũrũ ĩna sunroof ũrathiĩ ũgĩotaga riũa. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũtoranĩrie na amwĩke maũndũ mega. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩanyu. Rekei tũtige gũcangarara nĩ tondũ wa mbeca. Tũcangarare nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Rekei tũtige kwĩhumba riri wa maguta nĩ tondũ twĩna mbeca cia kũgũra maguta. Tũhumbwo riri wa Ngai. Riri wa Ngai ndũrĩ hunyu. Riri wa Ngai ndũrĩ hunyu. Mwathani arogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ, ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane rũciũ thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Mũgĩe na wega no tugi wa Ngai na thayũ wa Ngai witũ ũikare igũrũ rĩanyu. God bless you. Tuthiĩ na mbere na mahoya maitũ na tũkarĩkia Friday hwaĩ-inĩ tondũ twambĩrĩria ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Good night, good day. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba
mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba